Oh yeah. Asante sana. DJ J254. You turned us fine, eh? I'm telling you, Alekena Rurwa Dungeta ya mwazani. The late. Brother Murugami. Yes. Ni Ruoro. Andika na hundu ke thutha njita wetagwo Emmanuel. Very good. Na ndirathikiririe mundu ungi akeana story yake huko social media. Ndo ametagwo nanda ni karwa no we okega we. Uria ringi andu madispace aga andu madispace aga muno by the way. Andu Egikoni gite thini kumena utegwika atia uteguteo ina no meno na nigo na still no kumena uguteo by the way. Who despise you by the way. And he was giving a very inspiring story. Yes. Yeah, his humble beginning. Kia zukuru ri rore ni mwaka wa kuruta ri wari wa kuhuka. Yes. Aituka huka. Yes. Na igaraga haria Kayole. Aya no riu. Yes. Aigaraga Kayole na kiria ahukaga nguo. Riu agayuka guku tauni. Ni mahinda maria marari moru muno. Okanjwira atengeragia andu neka mathehura neka matheca na tuhiu. Rwaririkana. Yes. Atiri kwari na andu mangua tuhiu akanju. Koguo athaka unadungwa. Yes. Yes, those are the times by the way. Riu akaiga atiriri ari horo jini wa ukedi indo ciake ri here and there na no akara no mwanake munini ri kuria meno ya Kayole ri alipatana na babe. Yes. Kidosho yule pale iritu kanini kega we gekwendeka na ikigwa ngoro yake atuika smitten yakigwa taudio ni Cupid aro. Yes. Love at first sight. I'm telling you. Na thoma kirio broti mwere makarangagia na wikinya handu I think it was around kindu miaka-ini ya 2010 au uguo 20 around there akiuga around there 2010 29 au uguo ogo no miaka ta 10 na kindu uguo mihituku na agituika very interested. Yes. Na ikambiriria gwikia mistari hari ngaro eno na makiambia kwana tamareka atia maramatania ni mararaimu kiasi so wanaongea. Yes. No riu nderaga iritu gaka wira uria kagatia arutaga tondu we okaga tauni akarikia wira wake agacoka akenjwa macaini make agacoka kuria Kayole. Kwi mundu ukimenya ati ndokihuka utire kwi mundu ukimenya ni gutengeretio ati mundu ukimenya ugwethe magato yo twakanjo kwi mundu ukimenya ona ringi ndunainuka na stoko ni kuirole kanjo we wahota kura we thara ale ukihurita macaini wega ongereza ndo cimaiko omechonjo. Yes. Na mara mari uracomoka na matikeinukagia te capital ya kana biashara ya mucii acha ndainukaga nacio methaga andu matigaga guku town angikuria gutiga guku town riu no akana mwanake ucio aracomoka by the way na ma weekend by the akahota gutwara ngaro out ari akhetagwo Nyamavira. Yes. Ni hau uguo yakomimeria hau Nyamavira magitindo go makanywa tucoda hau uguo kana na tunyamuthira tungi andu makinyuaga makiarangagia about their future. Yes. Anjita. And life continued by the way. Kendo ta mieri tena. Uguo. Yes. Then wokira hende imwe tu. Atengaririo ni kanju. Wanyita. Yes. Harathire kurugama ri kuhumukira ri ahumukire heka iritu kau ela murigo wake Arekera matisati na matati ndo wahagwo na kiria wahagwo na konia kandarua ari kandarua gagakonia. Yes. Kanjo no kanyito ugathie ta ngari njeru kohithanagio makundo mana iguru kwa bohoi hoi akire guo haria ungiuga saithani akoe na wana muingi muno Igo mati marari horo awira ore mu yarutaga ore ore mwira we ni muhuri wa biashara. Yes. Yes. Hari ahumukiiri ugwe ti kuhumuka na kamurigo gake oguo gakonia gake na wewe akamuka na kamuka othe watano akotengenera ni kanju ndungirigwo ta imagine utangikirigwo mundu akanju ndo na ndokage wika mako marengi na mako makihuga ona
ndongerigwo arogameire kairitu kau yes alisimamia hapo by the way na the most unfortunate thing yes ni ati ona ndangihotire kura kana ehithe tondu mugutukania uguo mundu na maitho ri kana mugutukania maitho uguo muri eriri there isn't much you can do yes nanyita and then he just decided let me disappear and he disappeared and then he went home and the girl refused to talk to him yes and thutha gutisana ri nikamwirika kimwira riu ri hiyo level ya job yako hiyo ni risky sana. Na venye watu wanauawa huko tao. Ai mimi sitaki kuwa widow. Kone eta muthuri. Kone eta muthuri. Eri. Bura gutwara manyamavira akiri muthuri ari muraimira nake yes na ni agutwara na gutitira muire twangetirito wega exactly ndio nake muire tu ucio nake no ekite mathabu akona riu angikorwo no ejetereire ari ukahwaini na ndina mwana wake ri ni tukararira anyititwo munyite akanyitirwo murigo tukurarira tu akemuraga na maikara proti mwe akamkata na magitiga uza kwaragia yes na magitiga no na mwiri ati point blank akemurare ule ni anatikeka na ke by the way kukupenda naweza kupenda no aigwa kukupenda naweza kukupenda lakini can you imagine tumeoana mimi na wewe yes alafu hiyo kazi yako nimeona ni ambio ni risky sana alafu tuseme sasa umeenda job umeshikwa na kanjo na wamekushika na unakachukua stock yako si ndio na sasa utaachiliwa hiyo siku hata umenya atiriri kare kama gakona niko gakahia tondu niko gathie kumuruta na mbia ani akahia aikia moko aikia moko yes na horo cio gikatia ugithira and Ngai nake no mugarurania na destiny yaku ungikorwo wira-ini yake destiny yaku mutikorano kirathimo giaku no ri kurathima nakio ungikorwo tondu gikoragwo raini-ini iyo wehera raini-ini iyo ri niho gikaga atia tondu semanagia nakio gikaraga orau gigwetereire we koguo uke yes wanyita so Mungu amejalia huyo mjamaa akiongea ni ena hadi ya hali akiria haha Juja gwecia no ko makiri na nyota ku niguite akiaria riu ngagiciria no ko makiri na mena hadu ya hau Juja riu araiga gatiriri ati imagine wala ni baia vitu yes ala maraka Juja farm na ndora maraka iria Juja na witeithie ala maramugurira riu ri customer yake na be mweri wa idori yes muhingi ucio mena murume araiga garamenderia goro ukiroretagiria muthuri amenderia goro ukumwenderia akwaga mecimari ukaga kurekegwe kiro kamuthimira 3/4 kamureia kiro ndu wa mieri we na kuhutherire na kumeneire ni ndu wa wira wa akomeni ni ndu wa wira waku umwendete na guti handu horo wa wira wokire anoi oka ule noi onoka hau na moka na murumeri tiatete ndego twenda kui nasa gutwa oka na kugeithia wega Kimani Simon aje ndina kauru muthuri wake akamuria atiri komui utoikana kaka nona konde ikaraka yole wai uko kuria twacemanirie twakoragwo twaigiraga broti imwe ari iguru wakwa nawe reke nguire nani hurubaru yumaga 3,200 kamuringa inya kamwira kwanja ndiramwenderia yake guru kiria kinene ane ndakurengera ndakwa discount ya mel ikopothete manana iguru moria wendagia ndunge muiguira tha asa yes na tondu nake ndarinege na muno ri ari wewe hau by the way aroka akarora hardware yaku akarora akona nginya ina cuma akamaka na thimiti we na cuma na indo cia plumbing ona murume aragithia akimwiraga yes akamwira ndaka stoka aga mundu kau hau hatingiaga milioni 12
Iko maraka chapa. Ndio ni wewe Iko maraka chapa. Mariganĩtie na Kaigai. Kana CEO okamera ukonginya thimiti marenda muingi ni ukumaitira na rori mĩhuko rimwe yaume kambuni ni ukethiite na rori magakuria thimiti ũraima atĩ ũkamera thimiti ũrĩa mwega nĩ 620 no nĩ ũramenya mwendeirie no rĩte nĩ 585 ukamũrĩa 35 igũrũ ũkarĩa 35 ũtarĩ na kĩrĩa wasiwasi tondũ rĩu mũndũ ũrĩa akũmenire nĩ ũndũ wa wĩra na angĩũka mũrũme atarĩ ho gakĩmũrĩ na ijobu nayo nanje ni risky kumanyanya kumulia hii job unaionaje ni risky sana mnaweza kama ningekuwa mgerara ja kama leo mgerara ja na unaona na ulinipa juzi ulinipa 8000 olia sasa unaona kama unaweza kuwa widow ando meririte muthurie ando na gokoja matua maria rĩngĩ mũndũ atuaga makũdespice mũndũ kunyarara na kuona mũndũ ũcio tatangĩkũra ndangiuma hau nĩtiguo hau ndangĩehera we hau tu ũramuona noguo hana ĩyo nĩyo twĩtaga face value just that ũrĩa ũramuona atĩ ũguo nĩguo ũramwĩkĩrĩra value yake tegũtũra hau na ũtũrateng'eragio nĩ kanjũ no wakwĩrire Ngai agoka akamũcagũra akamũrathima exactly Silikwambia onagiriko sore gida kwenda by the way. One of my friends. Yes. Campus. Ha. Kabino. University of Nairobi. That year. Yes. Hakaigira kairetu. First year. Yes. Makagea ndogo. Ero ukiona. Yes. Makagea ndogo. No rithe na wake wari omwe tu. Aturaga au KBC na hau thutha hetagwo atĩa he used to drink a lot Are Messi officers mess yeah. He used to take alcohol thukuru akware maga igũrũ karuthuri kwari na maladies no nĩ arĩ mũthomi aigo ndekaga wega by the way tondũ nĩ handũ imĩte ona acereirwo kana akagwa kĩgerio na then kairetu gakimurega nako kari kahonoku ni na akimurega ngimwira riu tuwezani mitugo yaku na yakwa hailingani tuwezani yes and it was like that even after the advances Osi akirikia by the way tondu akirithandia wega kana kono kaingira ni kabastia akirikia na orogeka ati nayo kana goko na kenyua muno auma agikiranga akiona atiriri ni egukua na ihenya wanyita oro Ngai ukimwariria agitonya kanitha-ini kama kana agika theology na agikunurwo na agituika muhubiri wanyita agituika muhubiri na akirehwo Zimmerman one of the churches there I tell you people will start connecting one and one you don't mention names here he came there kimumenya tukibea nake muhubiri ndio kuona can you imagine aituika muhubiri mundu uria wokire guthoma kanitha kou uria wokire guthoma kanitha kou is the girl nake ni arikia ni arekirie na riu kone kwa riu arathoma kanitha ucio niwe mwire tu ucio cothia karigwa atiriri uria ni kata ndirona haria kanu na ka familia na ndio nake araringa githomo ariga githomo andu magokera agitauragirwo ariga githomo andu magokera uguo nake guteithia ngwire makiruta ngacibwo magikago njiri kuingira ndio nake akorwo athamira kou muiretu akorwo athamira kou muthia niguo nire akana mundu ni ndimo na mjua sana huyu o ni ndimo huyu from where I can't remember marikia kanitha ri kana mayoka kurikiria kanitha and then it clicked manyita ati o twari nake kambi manyita twari nake kambi and it happened that kanitha ri kari muritu agithie kumuona ndi ti ukimwira nie
nilikuwa naitwa Salome. Tulikuwa na wewe campus. Muririkana. Onake mwana kuria. Namkumbuka. Agetinda akioya moko iguru gutigaga yemen. Na muririkana. Namkumbuka akimwandira kumenya sina kujua. Ogekeriganira one handu aiketie nduano. Kiaga kunyitia. Wero urutirikanagira. na kigunyulikirie. Yes. And it happened that Magara gyoguo ri mwiretu ucio cried. Yes Cried. Because the guy who married the lady, yes, he was also from the UN, but he was very saved then. Yes, and when he came out to the outside world, yes, he joined the devil's world. He became a drunkard too. He became a drunkard. And now the pastor is there. The drunkard at the university is a saved man. Yes. Yeah. The saved man from the university is a drunkard and the devil's agent. She beats her. No, life has no balance. It's the world. I told you. It can change. Yes. And things change. In fact, ona rĩngĩ na kũkwanywo na andũ arĩa mathurwo na mamenetwo na arĩa by the way monagwo atĩ matingĩtuĩka anything. Thaa ici by the way you'll be surprised and amazed. Wakora andũ acio by the way nĩo rĩu maikarĩte nginya wega. Yes. Ona rĩngĩ family anyararĩtwo taki. Exactly. Atĩ monekaga atĩ nĩ athĩnia mũthia. Nĩ athĩnia mũthia. Yes. Maũndũ mokaga tu Ngai akagarũrania by the way tondũ nĩ agarũranagia maũndũ. Yũndũ by the way ikeiga ndũkandespise mũndũ by the way. Atĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũranyarara mũndũ. No atuĩke kĩndũ kĩrĩa we ona ũtangĩciria we. Kaĩ akũri no mataratũrĩte matuĩtwo atarĩ andũ. Yes. Now they are big people. No, not just big people. Yeah? They are marrying Europeans. They are marrying white people. When you are going back to your village to look for girls in your village. And you are going international. Na maratuire mona wo mera wo nginya ngari matitwarithagia. Muke ni mukurino na ngari mumake. Yes. Na kurino meteketio ni amaithikiri na maguru. Matingiraga ngari. Thaa ici iraikũrũkio gĩcicio ũguo V8 ukona ni mukurino wĩ thĩinĩ ukamaka. Yes. Tondũ Ngai nĩ agarũranagia. Koguo ti akudespise mundu. Despise mundu kiugaga hau ati nĩ ũgũtuĩka windo. Atumia wa mona ameiyo ndu makona cio fani. Ati nĩ kũrora future yake ati mũkĩaria ũguo na ũkĩtha icio mũrakatiana. Nĩ ararora future yaku ihana atĩa. Rũciũ rwaku ũtakĩrĩ rũciũ rwa mũndũ. Already nĩ aramba gũthikĩrĩria ati karũgano gakwa inyuĩ mũhana atĩa. Kanyamũ gathiaga na mbere gũkorora gũkũ social media. I think it is a first date. Yes. Agatagati ka muiretu na riri na mwanake. Akambia introduce I'm Peter. Na kamuiretu akamwira I'm Shanice. Onake akaiga I'm not rich. But how about muritu ndakoragwo ho. Ndakoragwo hau. Ndakoragwo hau habati guthikiria rugano rungi. Agikate hau. Rũciũ rwa mũndũ rwĩna Ngai. Na mwathani by the way. Nĩ atirĩrĩ nĩ gũcuka gũtegũteo. Na njoke ngũririkania atirĩrĩ ritho rĩiraga kĩndũ rĩtangĩka atĩa rĩtangĩnina. Ũkoira tu by the way and then tomorrow ritho rĩu rĩgũconore. Rĩgũconore. Tondũ gacemania na mũndũ ũcio. Kana ũcemania na kĩũndũ kĩu gĩgũkore we ũriga ũgwĩka atĩa. Ona nginya na andũ maraheo ite ici cia CS. Na andũ me thirikari-inĩ here and there. Ukiri magal dem mekaga atĩ mũno meriraga mũno. Eni akaiga huyu mjamaa by the way alikuwa wangu. Akiimagine nibidi ingekuwa bibi yake. Nilimkataa. Nilimkataa kabisa ile tu alinipush mpaka hata after nimemwambia sitaki alinipush for 5 months. 6 months. Nilikataa. Kamkataa. Msai sasa usikie yeye DSG anakuanga siji nani. Thaici wĩra kana kamwe na kwa cũcũ wao. Ndũrakahota. Kamwe tu. Kanekerete mamu wanyu. Wamuregire ũgĩthiĩ harĩ ũngĩ. Mũgĩtuĩka nĩwe mũikarane nake mũgĩikara thikũ cigana gĩkũya kana gĩcoka gĩgũte. It is life.
Wene akameme kayo kamwe gini geto Man Simon. Ni nani geto Katatu Kihomoka.